Thutha wa muthemba mweru wa COVID-19 uria urakulikana ta Omicron kuonekana mabũrũri-inĩ ma Afrika ya muhuro, Botswana, Hong Kong, Ngeretha na Israel, ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgwetete ruruka rwa mũrimũ ũyũ ta muthemba wagĩrĩirwo kũrorwo na kinyi na gũthuthurio tondũ no ũgwatanio na ihenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ maitho makĩria nĩ ũndũ wa ageni arĩa marauma mabũrũri-inĩ marĩa mahutĩtio na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mathũrimwo. Mũtaratara ũrĩa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte no ũgũtwarithio na mbere. These are measures that we are taking to, become a bit more stringent in terms of the inflow of people into our countries, whether they are Kenyan citizens who are traveling or foreigners coming in, and we do all that to ensure that we keep the country safe. Gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ no ũmwe wonekanĩte na virus ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiuga rĩu nĩ ihinda a Kenya matige kũhũthĩrĩria mawatho marĩa mekĩrĩtwo ta gũikara mũndũ ehumbĩrĩte kanua na maniũrũ, gwĩthamba moko kaingĩ ona kwaga gũthiĩ handũ harĩ na andũ aingĩ. We must still continue to ensure that we operate in an environment that allows trade to continue, because we cannot continue with an economic depression because of COVID-19. Families must continue to interact. People must continue to move. What is important is the adherence to the protocols, making sure that the basics of wearing masks, of washing hands and social distance is maintained. Oho, arĩa matahetwo njanjo ya COVID-19 marahinyĩrĩrio metikire kwĩyumĩria na mathecwo nĩguo mĩĩrĩ yao ĩkorwo na hinya wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ ũthuthuria ũratwarithio na mbere kũmenya marũrũ maguo rĩrĩa wahutia mũndũ. If we all adhere to the protocols, we make sure that vaccines are taken. There is no need for anybody to panic because that is the only way we can secure our country. Our plea is for those that are hesitant about the vaccine. We want to again reiterate that the vaccine is safe. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Afrika ya mũhuro ũrateta nĩ kĩrĩa ũrauga nĩ kũherithio nĩ mabũrũri matiganĩte handũ ha gũtũgĩrio thutha wa kũhithũria mũthemba ũyũ mwerũ wa COVID-19. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.